Manyu nĩ mega, nĩ ndĩramona haha maoni matiganĩte. Ona ũhoro ũcio wa gwakwo kwa ndemu ya kerĩ kũrĩa Gatũndũ North, nĩ ũhoro wĩna maoni maingĩ mũno mũno, na mawoni ma mwanya mũno, na ngacokia ngatho kũrĩ we ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Nĩ twakorwo twamuramura magathĩti, twakorwo twacanjamũka, na nĩ ihinda rĩega rĩa kwaria na mũgeni witũ wa mbere. Aumĩte o kũraihu, aumĩte oro kũrĩa gwĩtagwo Ndaragwa, nĩ kũrĩa kaunti ya Nyandarua. Nĩ mũthuri ũkaga gũkũ na agacira na mũgakena na mũkanjĩra oke rĩngĩ na rĩngĩ. Etagwo Gabriel Thũmbĩ, na karibu sana. Geithĩka mũno na mwaka mwerũ. Reke ngũgeithie, mwaka ũyũ nĩ mwerũ, mũthuri mũrata. Ndagĩthĩka. Mũno mũno. Kamau wa Kang'ethe na arĩa matwĩroreire, wa mbere reke ndikĩmawice all the best. Ndikoretwo ndĩ gũkũ mwaka ũyũ na ndĩmere mwaka wa 2022 ndaiguĩte magĩkaya mũno. No ũthiaga atĩ for the past is past and the future we know not, only our present can be called our own. Abraham Lincoln augire atĩrĩrĩ, future yaku no ũmĩcreate. Rĩu koguo no njĩre athikĩrĩria aitũ o harĩa mũndũ arĩ, kwanja andũ a Inooro, maigue ndĩrama wish all the best. Nĩguo. Angĩkorwo ndinahĩtia, ũtaũku wakwa ndaigua ta rũciũ rwakwa nĩ niĩ ndĩthondekere. Ũguo nĩguo kũrĩ, bwana Kamau, tondũ kĩndũ kĩmwe kĩrĩ mũndũ ũrĩa ũmbirwo nĩ Ngai, kĩoneki gĩaku wĩnakĩo through maitho maku, wendi waku wĩnaguo through ngoro yaku, magũrũ maku wĩnamo through agility. Ona Bible nĩ yugaga, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Hebrews 11:1. Nĩguo, thengio. Yes. Ndaragwa nĩ kwega, gwĩ thayũ? Ndaragwa nĩ kwega, although nĩ ndĩrakĩambĩte gũthiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo French leaf gũkũ Nairobi kidogo, ona harĩa nĩ ngoretwo ndĩ allowed kidogo, tondũ gwakwa na kĩigua ndĩ kĩrĩ mĩciĩ ĩrĩ. Ndĩ mũciĩ hathome na Ndaragwa. Rĩu ndĩrakĩambĩte gũka kũhurũka nĩgetha ngĩambe ngĩmenye onani Nairobi ĩhuana atĩa. Yes. Nĩkĩ gĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere? Bwana Thũmbĩ, we wanakorwo kwa maĩ ihinda iraya, mĩaka mĩingĩ. Ta reke ngũrie kĩũria twamuramura magathĩti-inĩ kĩa ũhoro wa gwakwo kwa ndemu. Hĩndĩ ĩrĩa ndemu ĩgũtuĩka nĩ gwakwo kũndũ ĩ, na kũndũ gũkũ nĩ gũikaraga andũ rĩ, hihi gũbatiĩ gũthiĩ atĩa? Tondũ ta rĩu nĩ twaigua kũrĩa Gatũndũ North kwĩna mũbango wa gwakwo ndemu ya kerĩ, na thirikari ĩrauga no ĩgwaka. Andũ akuo nao metwo mũcemanio maraumũrũrũka. Hathiaga atĩa hihi kũringana na ũgĩ na ũtaũku waku? Kamau, wa mbere ona maũndũ mamwe ti ma gwĩciria. Kuma twaheirwo wĩyathi rĩ, mĩaka 60 mĩthiru rĩ, twathiaga kũhũrana na kĩndũ gĩtagwo poverty, ng'aragu, na maĩ is life. Mbica ĩrĩa ĩronekana bũrũri ũyũ right now, ũhoro wa ng'aragu ti mwega. Ti thirikari ĩrenda nginya kũ import mbembe nĩgetha yũke ĩhe andũ. Rĩrĩa twarorire kĩndũ gĩtagwo sustainable goals rĩ, wa mbere nĩ kũnina ng'aragu. Ũngĩrora Kenya hasa ũrĩa ĩhuana rĩ, na andũ manjigue rĩ, maĩ marĩa maingĩ mathiaga moragĩra Indian Ocean. 70% ya maĩ maitũ moragĩra Indian Mathiaga Ocean. Iria rĩa Ũhĩndĩ. Iria rĩa Ũhĩndĩ. Nĩ twanyitana? Ĩĩ, mũno. Na maĩ macio matibataire gũthiĩ kũu. Mabataire wa mbere twambe tũmasave mbere ya mathiĩte kũndũ kũrĩkũ? Kũrĩa. Kũndũ kũrĩa. Nĩgetha ithuĩ wa mbere twambe tũgunĩke na maĩ marĩkũ? Macio. Macio, na through ithia ngirigaca na kĩrĩa kĩngĩ. Kĩrĩa ingĩhoya maybe aikari a Gatũndũ kana andũ arĩa marathondeka ũhoro wa ndemu ĩyo, kũringana na constitution, reke makorwo na stakeholders forum nĩgetha mambe maiguithio gĩtũmi kĩrĩa mareka atĩa. Nĩ kĩratũma. Ningĩ harĩ ũgwati ũngĩ ha, bwana Kamau, na hihi maybe ona Wanjikũ ũcio wakũra Gatũndũ nĩ aroraga. Ningĩ kũrĩ ona andũ angĩ thĩinĩ wa project cia thirikari. Haha nĩ very key, tondũ nĩ twakĩiguire ũhoro wa dam tena ĩna gũkũ Kimalero Dam ĩkĩamba kũrũgama. Mbere ya project yambĩrĩrio rĩ, kwĩ nyamũ ciĩtagwo project profiling. Harĩ mũndũ rĩngĩ ũkuona hena project ĩyo atĩa, na no handaigua mũkĩaria ũhoro wa cartels, ũrĩa irahũrwo bũrũri ũyũ, tondũ cartels aya nĩ mathiaga makanyitana through the tendering also, makona handũ haha no marĩe mbeca cia mũthemba through kĩndũ ĩtagwo feasibility studies. Moke marehe kĩndũ gĩtagwo consultancy. Handũ hau nĩ habactĩtwo na hakorwo na budget ya gwĩka atĩa? Ya mawĩra macio. Ya mawĩra macio. Rĩrĩ feasibility study yarĩ kana marĩa mbia rĩ, macoka makauga handũ hau tihe ti hega. Ti hega, no mbeca nĩ mekĩrire atĩa? Mondo. Nĩ mekĩrire mondo. Koguo niĩ nguga actually akorwo nĩ andũ a Gatũndũ rĩ, nĩ gũcokwo kũu na kuonio what is happening. Otherwise nao no nginya ndĩkĩmere wa mbere interest ya bũrũri ĩkorwo ĩrĩ mbere ya andũ, na nĩ wamera kĩndũ ĩtagwo compulsory acquisition ĩyo waku mũgũnda kũngĩkorwo na gold, thirikari nĩ wĩka atĩa? Nĩ yoya mũgũnda nĩ yoya ũcio. Mũgũnda ũcio. Ningĩ maĩ maya actually angĩkorwo nĩ maramba benefit rĩ, I think ndikuona hena thĩna. Nĩguo. Yes. Ah, ngwĩciria ona thĩna ũmwe hihi nĩ hau ha kũ benefit ũrĩa maĩ mau matanagĩũka, okorwo nĩ Nairobi rĩ, mangĩkĩamba gũkĩnyuo kũrĩa marakiuma, onakorwo nĩ ta ga 5% kamo. Well, handũ hau nĩ, oh, that's very true, tondũ na nginya kũrĩa gwitũ Nyandarua, Sasumwa Dam, andũ arĩa makuhĩrĩirie Sasumwa Dam ũmũthĩ matibenefita nĩ demu ĩrĩkũ? Ĩyo. Ĩyo. Na ti gũtuĩka atĩ maĩ macio mathiĩ mauma Nyandarua mathiĩ Nairobi manyuo, tondũ ikũrĩo na andũ a Nyandarua rĩ, they are of importance gũkĩra na andũ akĩ andũ arĩa angĩ. Koguo thirikari no nginya nayo ĩrore exactly ĩkũhandwo maũndũ macio na njĩra ĩrĩkũ, na macoke makĩmenye ikũrĩo na Wanjikũ no very important, tondũ nowe nake wĩna powers kũringana na constitution ĩrĩa ndĩronire wĩna macomba haha ira, akiuga Wanjikũ nake no nginya eke atĩa? Athikĩrĩrio. Athikĩrĩrio. Reke ĩkorwo ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo win win situation, yes. Hĩndĩ ĩrĩa Wanjikũ arega gũthikĩrĩria, hĩndĩ ĩrĩa Wanjikũ etwo no kumũrũrũka akĩinaga nyĩmbo, agĩkaga maandamano, agĩkuaga mathĩgĩ? Ah, wa mbere areka ũguo nĩ ũndũ wa kũrigwo, tondũ wa mbere thĩinĩ wa constitution ĩrĩa twamũheire kana ĩrarĩ haha, nĩ abataire kũ petition ũndũ ũcio through the legal process, gũtigatuĩke hena gĩoko o kĩu ũrauga mwĩna uga mwĩna kĩrĩa kwĩna gĩoko kĩrahũra kĩragerera mũndũ ũrĩkũ? Ũyũ. Ũyũ. Reke due process ĩborwo, legal channels irorwo, otherwise ũhoro wa demonstration ĩyo, it's neither here nor there, yes. Nĩguo, thengio. Na tondũ bwana Thũmbĩ we nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma wathani, maũndũ ma ũtongoria, nĩ wonete kuma twakĩgĩa na thirikari njerũ, nginya cia kũrĩa matũũra-inĩ na ya bũrũri ũrĩa gũgĩkoretwo gũgĩthiĩ, kũrarĩ haro kũrĩa Kĩricũ ira, naguo Mĩgũri nao nĩ marokanĩra kũrĩa Mĩrũ, nĩ maratuĩkire kaunti ya mbere mwaka ũyũ kũhagũra gavana. Ũrona gũgĩthiĩ atĩa? Wa mbere, kĩrĩa andũ acio mararũĩra rĩ, no mbeca, resources, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ mararũĩra. Na wa mbere na ithuĩ twanjuria ũhoro wa andũ mara demonstrate, Kamau mwarĩ na Gathunu wa Mũcomba haira, na ndĩrona oya katiba ndĩramwĩroragĩra. Harĩ nao nyamũ ĩtagwo County Government Act 2012, actually is number 17, nĩ hete wĩra wa MCA wĩra wake na ĩkahe gavana wĩra wake. Ũngĩthiĩ section 9 ya ya act ĩyo rĩ, wĩra wa assembly ĩrĩ hau. Now section 30 rĩ, ĩrĩ handũ harĩkũ? Hau. Wa governor. Wĩra MCA nĩ ũrĩkũ? Wĩra MCA nĩ wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo representation, a represent Wanjikũ. Ũrĩa ũngĩ naguo nĩ oversight, ũrĩa ũngĩ naguo nĩ legislative. Now representation ĩno rĩ, a represent Wanjikũ atĩa? A represent Wanjikũ tondũ nĩ athire agĩcaria kura kũrĩ Wanjikũ, athiĩ amũ represent kũrĩ ase assembly. Assembly. Na Wanjikũ agĩtĩkĩra. Na Wanjikũ agĩtĩkĩra nake nĩgetha agathiĩ akaheana mawoni ma Wanjikũ agatwara assembly, na nĩkĩo sitting ĩkoragwo handũ harĩkũ? Hau. Handũ Kũrĩ- hau. Ĩyo nĩ kĩndũ ĩtagwo representation. Oversight nake ara oversight kĩ? Ara oversight nake governor ũrĩa are areka. Areka. Mbeca iria nacio cia approverwo assembly rĩ, ciathiĩ kwĩ governor nake a oversight, acoke owe MCA athondeke mawatho maratwarana na maũndũ marĩkũ? Macio. Rĩu haha nĩho ndeto ikĩrĩ. Nake gavana wĩra wake nĩ ũrĩkũ? Gavana nake wĩra wake nĩ mbeca iria cia approverwo nĩ assembly rĩ, athiĩ ihũthĩke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, njĩra Yagĩrĩire. Njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ĩrĩa ĩrĩtwo nũ? Ĩrĩa yarĩtwo, ĩrĩa yugĩte nĩ kĩndũ gĩtagwo Finance Management Act. Ĩrĩa ĩmaugĩte na yugĩte atĩa? Kwĩ mbeca ciĩtagwo equalization fund iria ciheanagwo nĩ 15% the national government igathiĩ kwa county government. Twanyitana? Like let's say the last financial year, equalization fund ya county ciothe 47, it was about 370 billion out of the 3 trillion. So mbeca ici cioka rĩ, ciathiĩ cia county, ta assume nĩ ta Nyandarua rĩ, Nyandarua tu assume nĩ anyita 6 bilioni rĩ kana 7 rĩ, 1% ya mbeca icio nĩcio ithiaga assembly. No governor ena leeway ya gũthiĩ nginyagia 1% to 7%, na mũno mũno assembly ĩheagwo nja mbeca cia recurrent tu. Twanyitana? No rĩu hakĩũria ĩgoka na ni ndirahi ndira support in board, no harĩa twaithĩ tũkũra kana county ici nĩ igũcenjio kana nĩ igwĩka atĩa kĩrĩa kĩngĩ, tondũ hathiaga atĩrĩrĩ, mbeca ici cioka rĩ, nĩ ciahĩtũkio nĩ assembly. Assembly ĩno noyo ĩrĩhĩtũkia maminista maya, CC maya. Assembly ĩno noyo ĩrĩhĩtũkia ma chief officers maya marĩa magũka kwa county mbeca irĩkũ? Ici. Icio. No thĩinĩ wa watho equally naguo rĩ, ũgacoka nĩ ũrahatĩrĩria assembly na njĩra ĩngĩ, tondũ nake mũndũ assembly kana clerk wa na assembly rĩ, nake ndarĩ na authority ya gũtũmĩra nginya mbeca ciake. No nginyagia arehe CC ũyũ wa finance akorwo me signatory na clerk wake Wa bunge. Wa bunge. Rĩu nĩwona nĩ marahatĩrĩrio hau kuo, hĩko hena gavana mararũa na speaker rĩ, hau hatiĩkaga atĩa? Hatithiaga na njĩra njega. No rĩu haha harĩ kaũndũ kamwe, bwana Kamau. Rĩrĩa maracaria kura kũrĩ Wanjikũ rĩ, Wanjikũ ndataũkagĩrwo biũ atĩ wĩra MCA nĩ ũrĩkũ, wĩra wa senator nĩ ũrĩkũ, wĩra wa gavana nĩ ũrĩkũ. Wanjikũ ĩ tondũ nĩ ndawĩikĩirie kura rĩ, niĩ ndĩrenda barabara handũ harĩkũ? Haha. Niĩ ndĩrenda thibitarĩ haha. Koguo MCA agĩthiĩ harĩ Wanjikũ ndangĩthiĩ kumũra niĩ wĩra wakwa no wa oversight, arerwo rehe. No nakuo rĩu nake MCA akamenya rĩu to mbeca nĩ irarĩrwo kũrĩa rĩ, niĩ nani ngũrĩra kũ? No impeachire gavana ũyũ, no ndĩmũthreatenire nĩgetha indo ciĩke atĩa? Ciume. Cigĩkiũke. No makahũthĩra method iria itarĩ kĩ? Njega. Itarĩ njega, tondũ what they can also do, tondũ obviously nĩ allow, na ndĩraiguire nginya kũrĩa Meru nĩo ndĩraiguire His Excellency Dr. William Ruto akĩra akiuga kawĩra may not be have the experience, kaĩ matangĩthiĩ maikare thĩ maraikara na njĩra ĩrĩkũ, ũtuĩke atĩrĩ, bwana Kamau, he mbeca ici ciakĩheanwo nĩ gavana rĩ, matigĩthondekerwo ta more of like a ward development fund, ĩ kanyamũ kanini maheo akorwo nĩ ta milioni 30 kana 40 within that kĩrĩa ward. No rĩu rĩ, No, it is not anchored in the constitution. Hau nĩho kaba kwaria ũhoro wa ma. Na no subjected nĩ audit, tondũ ũndũ wothe ũtarekwo wĩ financial nĩ wamenya harĩa wĩka kĩrĩa kĩrĩa kĩngĩ. Ndika is also subject to discussion. No rĩrĩ, ngũrũgamio hanini tu ngũtuona mĩario, bwana Thũmbĩ. MCA twamũnengera mbeca nĩ ũkamũ oversight? Hau nĩho ngwendaga gũka ngwĩre kaũndũ kamwe, ona ũndũ ũngĩhota kũmatrust, na nĩkĩo gavana aingĩ mararega. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, bwana Kamau, athiĩ eho aheo milioni 30 rĩ, twasiumu nĩerwo atĩ mbeca ici athiĩ rĩ, athiaga eka kĩndũ gĩtagwo single sourcing, kambuni ciake iria gũthiĩ gwĩka atĩa? Kũruta wĩra. Kũruta wĩra. Ĩĩ. Bora nĩ iraborwo kĩndũ gĩtagwo Procurement and Disposal and Procurement Disposal Act, ũrĩa makugiria auditor ndageke atĩa rikano anyita. Rĩu nake Wanjikũ nake rĩ, akahinyĩrĩka handũ harĩkũ? Hau. Handũ hau. So ĩyo nĩ kĩũria kĩbataire kwĩyũrio na kũbataire gũkorwo gũikarĩte atĩa. No to no gũthiĩ tũragĩthiĩ na mbere rĩ, ngwĩciria nĩ magũkinya handũ magĩthiĩ hihi makĩpurice maũndũ macio na kũmenyeka gũikara atĩa. Aya, icio nĩ thirikari cia kaunti. Ĩno ya bũrũri nayo ũramĩona atĩa na ciĩranĩro ciayo? Promises, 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 nginya rĩu hagakinya handũ gũkerwo atĩ thirikari nene ĩraria na mĩthece ĩrĩ, nĩ ĩreranĩra mũno maũndũ ĩkaya kũremwo nĩ kũhingia. Kamau, gwĩciria andũ arĩa makĩrĩ moĩ maũndũ rĩ na mataũkĩirwo nĩ maũndũ rĩ, project yothe nginya ĩrĩa ũrĩ nayo ũmũthĩ nĩ mũthenya, mũthenya nĩ wa mathaa 24, mwaka nĩ wa thikũ 365. Nĩ twanyitana? Ĩĩ. Ũmũthĩ ona ũngĩkorwo nĩ project ũrĩkũ ũrathondeka rĩ, nginya financial rĩ, tũngĩhota kũ determine exactly kũrĩa ũrathiĩ after one year, kĩoneki kĩrĩ hau. Na andũ acio niĩ marangenia for the first time, ndigũkũhitha, tondũ ningĩkoretwo kuo thirikari nginya ya Moi, ya Mwai wa Kibaki, ya rĩu ĩno tũrakĩrĩ nayo ya Uhuru, ndirĩ ndona for the first time Retreat ĩrĩa ĩrathire kũrĩa Nanyuki, gĩtũmi nĩ gĩkĩ, nĩgetha advisors ya ma-advisaga mũgathe Ruto rĩ, mathiĩ mere maminista maya wĩra wa thirikari ũthiaga ABCD here and there, na twenda collective responsibility, mũkĩrora atĩ the benefit nĩ ũra wanjikũ ũrĩkũ. Ũrĩa. Ũrĩa to thirikari icio ingĩ irarĩ ho mbere rĩ, minister ta ndaigua wagwata ũhoro wa minister wa maĩ Alice Waho, tondũ noguo ndakĩrĩ ona arĩa marĩ kuo, minister arĩ everything, amake decision eka atĩa? Nĩ amĩki. Nĩ arĩkia. Ũhoro ũrĩkũ? Nĩ ũhoro gũthira. Ndakwenda kũigua anything, no thirikari ĩno ya Kenya Kwanza ndĩrona ta ĩrenda kũrehe everybody on board, makorwo mathiĩte me kĩndũ kĩmwe for the benefit yake. Ya Rĩu mwananchi. Tũngĩhota tu kũmĩamba kũmĩaddress wega after one year, na ndĩona fear haha na ndĩna okay, no kwaria tũraria rĩu mũndũ ũyũ, na ndaigua nĩ araganirwo mũno ira haha nĩ mũthoni wa Mũcomba, na no ndakĩigua mũkĩaria na mũthuri ũcio uma nake haha. Benjamin Wangari. Benjamin Wangari. Niĩ na nĩ njũĩ harĩ na responsibility the deputy president ahetwo athiĩ ahũrane na ũhoro wa kahũa, ahũrane na majani, ahũrane na iria, na rĩu ningĩ nĩ aheo wĩra ũngĩ wa gũthiĩ kũnyitania the county government and also the national government. Na ndĩraigua the president araugire atĩrĩrĩ, andũ marauga ndĩraheire Rigathĩ wĩra ũyũ nĩgetha nyone kamwe ka gwĩka atĩa. Atĩ nĩ mũtego. Nĩ mũtego wa eka. Kũmũgũithia. Ĩĩ. Niĩ ndinoka haha kwaria kana here and there, no thĩinĩ wa siasa it has no permanent friends or permanent enemies. Niĩ nĩ ndoĩ mũndũ wetagwo Jiji Kariuki ũrĩa ũraugire augĩte gũtirĩ thirikari ya mũgoma. Nĩ ndoĩ mũndũ wetagwo Jojo, mathiaga ngari ĩmwe na Moi, ngari thĩinĩ, na mĩaka 3 ndiathirire andũ acio matekĩtwo atĩa? Mataikĩtio nja. Nginya Jojo akiuga ndeciragia politics is a dirty game. Jojo mwenyewe. Uma hau he mũndũ wetagwo Dr. Karanja, nake ũrĩ vice president, ahurio nĩ mũndũ ũrarĩ na gũkũ Embakasi wetagwo Mwenje, na agĩka atĩa? Mwai wa Kibaki mwenyewe arĩ vice president wa bũrũri ũyũ andimũtirwo aikio wĩra wa minister wa health. Ũndũ ũrĩa wamakirie niĩ hasa ndigũkũhitha nĩ atĩ bũrũri ũyũ nĩ waikarire ũtarĩ na vice president for some time. Moi augĩte kĩu ti gĩtĩ rĩrĩa Saitot akoretwo arĩ vice president for 14 good years, agĩcoka akĩrwo rĩu amba wĩke atĩa? Ikara twanyitana. Ndaririkana hĩndĩ ĩyo. Ĩ rĩu nakorwo rigi G haha no nginyagia a understand politics ici rĩ, na ndaiguire mũthoni wa Coba auge atĩ Ngai nĩwe ũkĩte tondũ aranyitire arĩ MP wa one term, acoka atuĩka deputy president. Nĩ wanyita? Rĩu haha no nginya nake ikũrĩa amenye mĩaka ĩno 4.5 nĩwe kũ-determine gĩkuo gĩa siasa gĩake kana muoyo wake. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, ndiĩrĩgĩte kũigua Kuria akĩaria na nĩ minister wa trade, ndiũĩ nĩkĩ akirire, no nĩ athiĩte agathiĩ akauta mĩgambo akĩrwo we hut rũgama. Minister wa ngirigaca nake eka atĩa? Nĩwona tũkĩaria ona thĩ yakirwo na thikũ 7 na thikũ 6, yakwo na thikũ 6 rĩ, ĩkĩhurũkwo thikũ ya Ya 7. 7. Handũ haha hena Ruto, handũ haha hena Rigathĩ Gachagua, handũ haha hena Wetangula, handũ haha hena ũyũ Kingi na rĩu Musalia tikatwa hamwe. Musalia na ĩkorwo arĩ kuo onake anakorwo vice president here and there. Nĩ wega mũno ona advisors a Rigathĩ onao o harĩa marĩ, ona akĩruta wĩra ũyũ no nginyagia amenye nĩwe enemy ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa siasa kĩ koguo akĩruta wĩra aute na njĩra amenya nĩ atĩa, tondũ kĩngĩthiĩ haha mĩaka ĩno na nuthu kĩhĩtane, in whichever way, Ruto akauga ca niĩ reke ndĩmwĩre niĩ ndiamũhete wĩra ndaremwo ndikanwanyita. Koguo no nginya ha balance, tondũ nake Ruto ndagetĩkĩra atĩ aigue ndagũthiĩ gũtuĩka mĩaka ĩno ĩngĩ. No nginya balance maũndũ macio, agĩe na wisdom, what you call Solomonic wisdom. Twĩ hamwe na ndĩmũ invite Ndaragwa mũno. Kwanja nĩ arangenirie mũno nĩ gũka kũrĩa gwitũ Ndaragwa, kũrĩa Shamata. President kana deputy? Deputy. Nĩ ndĩramwenda mũno by the way, although tũti twakĩmiti nake. No nĩ ndĩronire nĩ mũndũ very aggressive na ndagetĩkire gũthũkĩrio rĩtwa nĩ secretary general wa Jubilee, tondũ athomete ngathĩti ya Sunday Nation ya mweri 8 page 5. Na bwana Kĩoni nĩ mũrata wakwa, no no athikĩrĩrie, tondũ niĩ ndirĩ ndathiĩ thĩinĩ wa opposition, tondũ Ndaragwa ĩkoretwo ĩrĩ thutha mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩrĩ thĩinĩ wa opposition. Secretary General wa Jubilee akoretwo e Ndaragwa constituency for 10 good years, hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki mĩaka 5, ĩyo nĩ thirikari ya Mũgĩkũyũ, arakorwo ningĩ ya Uhuru nĩ ya kĩrĩa. Na bwana Kamau, niĩ ona nĩ ndĩroria kana Kenya Kwanza nĩ gwĩciria ũhoro wa Ndaragwa, tondũ the only constituency which is so marginalized. Na njĩra ĩmwe ndĩaiguire Murkomen araugire nĩ makũ freeze any project ĩtambĩrĩirie. No imagine, kuma twaheirwo independence, agũcokera maita 12 haha, tũtirĩ twagĩa na kilomita ona ĩmwe ya barabara ya rami, tũtirĩ maĩ ithuĩ. Eh? Rĩu niĩ ngĩcoka kuona mũndũ ũrahũra thirikari ĩno na akoretwo arĩ kuo na nĩ wahĩtũkagia budget ya 3 trillion, na I don't know, ngwĩciria andũ andaragwo na inyuĩ somehow no nginya na inyuĩ mũkonaga build, mũkona reflection, tondũ mwaheana leadership ĩtarahota gũka kũmũteithia. Niĩ ndigwĩciria kũndũ ingĩka atĩa. Otherwise niĩ ndigwĩciria no ngwenda gũkwamba gũcomment hau, ngĩdiscuss maũndũ ma Kenya Kwanza na advice ĩyo. Nĩ mheshimiwa Kĩoni arahũra thirikari atĩa, SG wa Jubilee? Karĩ kĩugĩte ngathĩti-inĩ? Nĩ ngathĩti ya kiumia? Ĩ, ngathĩti nĩ ya nĩ Sunday Nation. Sunday, o ngũcia nĩkĩo itonire hau. Ĩ, ngathĩti na no marore page 8 nĩ makuona. Akauga atĩ thirikari ĩno ya Ruto nĩ ya maheni, ĩranagĩra ũndũ ĩtangĩhingia, kuo ti andũ mangĩka atĩa, mangĩ trust. Rĩu ngacoka ngeuria atĩ ona thikũ 100 nĩ na rĩa 50 nĩ rĩgĩthirĩte, ningĩ rĩ thirikari ĩranagwo ndũĩ ona matikĩrĩ marakĩhota kũbanga wega nĩgetha mambĩrĩrie thabarĩ ĩrĩkũ ĩyo. Ningĩ no ndĩraiguire auga atĩrĩrĩ, o ũguo ngathĩti-inĩ na tiwe ndĩrahũra, atĩ ũngĩhoria kando ya mũndũ rĩ, ona yaku no ĩgeka atĩa? No ĩkahorio. No ĩkahorio. Na ngwĩciria auga ũhoro wa Rigathĩ Gachagua. Rĩu ndirakĩmenya kana nake nĩ akĩharie gũkĩhoria ĩyo ĩ, ndirakĩmenya oi, no niĩ ndĩrenda o Ndaragwa ĩteithĩke. Ĩke atĩ haya wĩra ũyũ mheshimiwa deputy araheirwo wa gũkorwo e ndaraca gatagatĩ ka thirikari nene na thirikari cia county, nĩ wĩra mũhũthũ kana nĩ wĩra mũritũ? Ũrawona atĩa atĩ ta rĩu no ete gavana na amwĩre ũndũ, na nĩ merĩga gũikania igũrũ na gavana wa Nairobi Sakaja? Nĩgetha Wa mbere, tũhũmũke. Wa mbere, that's good. Rĩu rĩ, thĩinĩ wa constitution ĩno ĩrarĩ ha ndĩronire rĩ, under the fourth schedule nĩ hete national government function ciayo, they are 35 to be precise, na ngacoka ĩkahe thĩinĩ wa county government 14 functions. National government, county government nĩ ũhoro wa maĩ, ngirigaca, health na ECD na indo icio. Na no ndacoka ndakora thĩinĩ wa equalization fund ĩno ĩkorwo ĩrĩ ya 3 trillion, national government, county government yahetwo about 370 billion. Mbeca iria nyingĩ itigagwo thĩinĩ wa national government, which is about, it was about 6.6 trillion. Rĩu Rigathĩ aroka tarĩ ndaraca njega mũno, tondũ kwĩ magavana mamwe matarĩ conversant na thirikari ĩka atĩa, na tondũ arerirwo ateithie through what you call the council of governors. Rĩu nĩ governors aya mathiaga kũheana submission ciao, maka link up na cabinet sectors na PS nĩgetha itũra rĩgĩke atĩa? Rĩkũre. Rĩkũre. No we wĩ gavana wauga atĩ gũikara ta gavana ũrĩ wika, ndeto icio ciaku itingĩka, tondũ wa mbere ona mbeca iria maraheo itiraigana, because akorwo nĩ mbeca icio maikĩrio, akorwo nĩ tuge ta 6, tu assume nĩ 6 billion cia Nyandarua, about 35% nocio ithiaga thĩinĩ wa development, iria ingĩ ithiaga recurrent na nĩyo mĩcara. 35% ya 6 trillion nĩ about 2 billion. 2 billion ona ũngĩgaĩra thĩinĩ wa Nyandarua, nĩ ũkuona pa polling station nĩ mbeca nini mũno, ona ũti impact ngĩka atĩa. Mangĩigua. Mangĩka according kĩrĩa kĩngĩ. Kĩrĩa ingĩmoria nĩ atĩ matige kwĩhũra ithũri, malink up na deputy president Rigathi Gachagua nĩgetha ikũra rĩke atĩa? Itũra Ningĩ rĩkũre. ndĩracoka ndĩrona thirikari ĩno ya Ruto ĩna wendi ũmwe, okorwo nĩ kwĩna two tiers ya thirikari rĩ, oĩ Kenya nĩ kĩndũ kĩu. Nĩ kĩndũ kĩmwe. Koguo wendi wake nĩ Kenya ĩteithĩke, tondũ end of the day county ya gũteithĩka, andũ makauga nĩ Ruto ekire atĩa, wekire ũguo. Koguo niĩ no nyende all the governors na every other person wĩna wendi mwega to support. That is a very good idea. Yes. Good, thank you muno. Mundu watuma message, no ndirenda tuhumuke, no ndimithome. Arauga, "Kamau geithĩkai mwĩna mũthuri ti Gabriel Thũmbĩ. Gwitũ nĩ Ndaragwa, gwitũ gũtirĩ nginya thitima. Tumelipa four times na hawajawahi weka, mpaka maji hakuna. Yani Ndaragwa tuko tu nyuma kabisa." Aya, ũcio ũngĩ nake watũma message nĩguo tũgeithie, aratũgeithia na kauga etagwo Kĩritũ wa Gathu. Kĩritũ wa Gathu, geithia karũcinĩ na thengiũ. Kĩritũ wa Gathu, ũrauga atĩ atĩ ũyũ nĩ kũnegena, nĩ tũracoka hĩndĩ ya wathani wa Kĩbakĩ, na akauga atĩ nĩ tũthiĩte makinya maingĩ mũno, no wathani kana ũtongoria nĩ ũringithanagio na ũrĩa ũngĩ, githĩ tiguo? Ũguo nĩ ũhoro wa ma. Ta rĩu ona rĩrĩa ũkire wanjiri na gũtwĩra ũhoro wa Abraham Lincoln, Nĩguo. Ũrĩa wageretie kũrũgama Amerika maita maingĩ mũno. Koguo ũndũ ona njiguaga Gĩkũyũ kiuga cira ũciragwo na ũrĩa ũngĩ. Ĩ, nĩ ũtuagwo na ũrĩa ũngĩ. Ningĩ mũndũ kĩrĩa ekaga nĩ atĩrĩrĩ, ndũgũcoka na kũu, mũndũ acokaga na kũu, na no ndambia ndamera atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndĩmagaithirie, ndĩmerire atĩrĩrĩ, ũndũ wathirire nĩ wekire atĩa? Wathirire. Nĩguo ndĩmerire. Ũndũ wa rũciũ tũtio. Tũtiũĩ. Kĩrĩa tũrariria nĩ ũhoro ũrĩkũ? Wa ũmũthĩ. No ũndũ wa ũmũthĩ rĩ, nĩwe ũcreate future ĩrĩkũ? Ũrĩa Nĩkĩo ndĩmerire ũhoro wa Abraham Lincoln. Nĩguo. Na ningĩ nĩ wega gũcompare, tondũ ũngĩaga gũcompare ndũngĩũhĩga. Ĩni. No nginya ũcompare haha na harĩa hangĩ nĩgetha wĩke atĩa? Ũringithanie. Ũringithanie. Ningĩ haha, bwana Kamau, Ũhote nĩ wega gũtua cira. ona andũ acio tau comment ĩyo yoka hau, na no wega ndĩmwĩre, rĩrĩa ũkuona tũkĩargue from this ũrĩa tũrargue, we onawe ũroria kĩũria kĩu, no nginya wambe ũmenye kĩrĩa kĩragũteithia hakiri-inĩ ciaku, tũngĩtaga na Gĩthũngũ logics. Logic is the language of thought. Meciria ma mũndũ wothe ũngĩona matiratwarana kĩrĩa kĩngĩ, nĩ kuonania no nginyagia nawe ũmenye mũndũ ũcio araria ndeto cia maĩ kana cia maheni. Koguo tũkĩaria no ũnegene, no ũkorwo ũranegena, no nĩ wĩna mahĩtia. Tondũ nawe information ndũrenda gwĩka atĩa? Ndũrenda kũmĩka. Ndũrenda kũmĩigua. Thengiũ mũno. Reke twĩkirie, nĩ tũgũcokereria. Twĩna Gabriel Thũmbĩ aumĩte oro kũrĩa kaunti ya Nyandarua. I love Viusasa. And for dessert, yeah! Let's get juicy! Sounds like a great idea, Gummy. And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on. Viusasa. Successful, popular, lovable. We are here to equip you for the marketplace. We offer masters, bachelor's, diploma and certificate programs in the schools of ICT, media, engineering, education, arts and social sciences and business and economics. The vibrant student experience, ultra-modern facilities and dedicated faculty will give you that cutting-edge advantage. Enroll for our January 2023 intake. Zetech University. Invent your future. Ĩ hihi ciana ciothe wakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagma mwarĩkũ? Dagma Lands tũkũreheire Victory Gardens, kilomita 2 kuma Kangundo Road, bei nĩ 380,000, Makutano bei 295,000, deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane, 50 by 100, bei 100,000, deposit 30,000. Electric fence, maina thitima zipo, title deed ni hapo hapo. Thimũ 0740 888 111. Dagma Lands. We promise, we deliver. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Mũtware igeranio ici mũciĩ mũne mũtumia mũmwĩre acige handũ hega. Karĩ kĩ abuhi abuhi, maũndũ nĩ mega. Nĩkĩ mareka haha? Ndiramenya, no harĩ ũndũ ũtarĩ mwega. Shahana, akĩrĩ principal witũ. Rĩtwa nĩ George Waciũri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru. Na rĩu phase 5 nĩ hingũku, na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte, title nĩ tũkũruta, na warĩha 100,000, 1,000 ĩrathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete. Nĩ kamũheani, Ngai akũrathime. Rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ ta skiza tune yaku akĩrĩ ũndũ raithi mũno. Hihinya star 811 star 344 hash ũgĩkene mũno. Ririkana, Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Aria nie ngari-inĩ nake Ranbir araima principal thutha. Karĩ kĩ? Nĩ tũmũhũrĩre tũmũrie. Retire nĩ kuga wathiĩ gwetha another alternative way of life or working, no ikorwo nĩ hũtha. Ũreciria no tũkorwo tũhithĩte Prita gũkũ? Na githĩ ndũrenda tũkwĩre ũhoro wa ma? No wega. Ũmũthĩ ndigũthikĩrĩria mũndũ. Gũtigĩrĩra ndakwĩra ũhoro wa ma. Thengio tũthi na mbere na ndereti studio tuna Gabriel Ithũmbĩ nĩ wa kuma kũrĩa Ndaragwa, nĩ mũndũ wa ihinda iraya bũrũri-inĩ ũyũ na ona kũrũgama na rũgama na thirikari nĩ wonete nyingĩ. Kwa maĩ wanaruta wĩra nĩ nyonaga nĩ ndũmagĩrwo maũndũ maku hana ngakena. Na by the way ũrarĩ kũrĩa Eleshau High School wĩ chairman ĩĩ wa cukuru ĩyo. Ĩĩ ndĩrarĩ kũndũ kũu ona tana nginya hau rĩ harĩ o kaũndũ ngwendaga kũgweta o gũteithia mũkũrima na andũ arĩa angĩ. Thĩinĩ gũkũ ngwetwo kũrĩa thome. Nĩ ngwetwo ningĩ kũrĩa nginya San Francisco kũrĩa kahũa gaka kanyuagwo. Ĩ gaka. Ĩ gaka tũraria ũhoro wako. Gaka tũraria ũhoro wako. Na kahũa kau bwana Kamau wekĩrĩrwo ngirathi ĩmwe nĩ $2. Na ndora ũmũthĩ ĩrathiĩ 124. Koguo tũraria ũhoro wa 250. 250. Ĩ kau karĩa gekaga atĩa? Koguo no ũkĩone makateoci maya kĩrĩa ũrĩa makamaga mũkũrima ũrĩkũ? Ũyũ. Ĩ kuma rĩu tondũ ũyũ nĩwe consumer, a consume 250 na nĩ gakombe, nake ũrĩa ũkathondekeire kũrĩa kahũa makuire na mĩgongo akorwo nĩ atimia nginya ũkona nginya nguo nĩ ciĩkire atĩa? Nĩ ciathirire. Koguo nĩ wega njĩre the deputy president agĩe na courage, eyũmĩrĩrie, a make sure nĩ anina cartels icio ciothe, na tũrĩ oho na ithuĩ tũkĩmũteithie tondũ na ithuĩ nĩ tũkĩ thĩna ũrĩa ũkoretwo ũkĩaffect andũ aitũ. Nĩguo nĩguo. Yes. Rĩu nĩ wagweta ũhoro wa cukuru. Cukuru. Rĩcaũ. Rĩu nĩ rĩu rĩu ndiĩ chairman. Rĩu nĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ chairman kuo, no nĩ ndĩraikarire kuo mĩaka 3 na management ĩyo nĩ ĩrakenire mũno na andũ arĩa makĩrĩ kuo. Na cukuru ĩkĩhĩtũkaga wega mũno mũno. Lishau Boys actually nĩyo ĩkaga wega mũno thĩinĩ wa tuge Nyandarua, no ĩgatongoria tau Ndaragwa. Is one of the best schools. Nĩguo. Na no njuge wa mbere, bwana Kamau, ngĩgweta haha, itanaingĩra thukuru ĩyo gũtiakorwo na maĩ, gũtiakorwo na barabara, na kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno. No mĩaka ĩyo ndĩraingĩrire kuo, ciana icio itirĩ ciaga maĩ, barabara rĩu nĩ ĩraingĩra na njĩra njega, na maũndũ mothe nĩ mega. Na ngwĩciria na principal na board nĩ moĩ ũguo. Gũkũragia ũguo tondũ tũkĩmenyana nawe mĩaka mĩingĩ mĩthiru, ndonete wĩ mũndũ wa maũndũ ma gĩthomo mũno, na tondũ ciana nĩ irerio cukuru iria cigũthiĩ mũthenya wa ira rĩ, nĩ twakora aciari amwe matiraiganĩra, nĩ maranegena, mwana wakwa aretirwo kũraihu, mwana wakwa aretirwo cukuru ĩrĩa atacagũrire, mwana nĩ wa mwanake nĩ etirwo cukuru wa airĩtu, kana nĩ mũirĩtu nĩ etirwo cukuru wa anake. Ngakĩona aciari magĩcaya mũno ũmũthĩ magathĩti-inĩ. Wa mbere, o ũguo ndauga ha bwana Kamau rĩ, mwana gũtirĩ andũ atangĩthomera, tondũ mwana ũcio nĩ auma gũkũ agathiĩ Australia kana kũrĩa kũngĩ. Na no wega njĩre aciari othe, thukuru iria ciothe cia public cia Kenya ikoragwo irĩ na arutani a Teacher Service Commission. Koguo arutani arĩa makoragwo me secondary school, kana nĩ Alliance High School, kana nĩ Mang'u, kana nĩ thukuru yothe, ona ĩrĩa ya day school ya kũu kwanyu, ĩkoragwo na mwarimũ wa Teacher Service Commission, na matureinirwo ũndũ na ũmwe. Matrainirwo ũndũ ũmwe. Kũndũ kũmwe. Kũndũ kũmwe. Gĩthomo Na aingĩ kĩmwe. maumĩte Kenyatta University. Hau no nyende mũciari ambe amenye kĩndũ kĩu. The other issue, kĩrĩa gĩkagwo nĩ atĩrĩrĩ, na haha ndanauga success ya mũndũ wothe kana mwana ũcio is all about perception. Ũngĩcia mwana waku nĩ etwo thukuru fulani rĩ, na ĩrĩa ĩngĩ rĩ, na ndakũgwa nĩ ũndũ wa thukuru, ona kũrĩ mũndũ ũkorwo ũrĩ Alliance na ndakũhĩtũka gũkĩra ũrĩa ũngĩ gwĩka atĩa agwĩka. Kĩrĩa ingĩhoya nĩ atĩ icio cia mũciari, kũrĩa ũngĩigua kwĩna indiscipline, kwĩna ciana iranyua drugs kana kwĩna maũndũ macio, kũu no kwĩta recommend mwana ndagĩke atĩa, athiĩ. Agĩthiĩ. No ikwo ũrĩa onawe ta mũciari ũngĩigua mwana waku ningĩ ndagwĩthiĩ hau na ũkorwo na mũhuko rĩ, thĩ to ũkĩmũtware thukuru ya private, tondũ thirikari ndĩngĩka, ndĩngĩcenjia mwarimũ ũrĩkũ na ndĩngĩhota gwĩka kĩrĩa kĩngĩ. No niĩ nguga mũno, na niĩ ona ndirĩ hau, bwana Kamau, na nĩ ndĩramwena mũcomba haha kĩrĩa Gathoni wa mũcomba ira, na ndĩraigua mwauga ũhoro wa CBC anga nĩ yahanyũkio nĩ thirikari. Ĩni, tondũ ona irathi gũtakĩ. Concern ĩrĩa yakwa major nĩ atĩrĩrĩ, ona 844 na ciana icio, ndaigua he mwanake ũnyuĩte drugs na maũndũ macio mangĩ mũno. Ũmũthĩ Kamau, ndikũhitha mũthikĩrĩria na mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, thirikari ĩno no gĩkaga maũndũ marĩa mangĩ, nĩ ĩcirie ũhoro wa anake acio na airĩtu arĩa marĩkĩtie university, mũndũ akanyita upper class, upper second, first class honors with the hope nĩ awĩka kĩ. No rĩu ningĩ ngacoka ngauga ona ti mwana ũkũ blame, nĩ system ya gĩthomo kĩrĩkũ? Gĩkĩ. Gĩthomo gĩkĩ, tondũ mabũrũri marĩa marĩ creativity ta China kana India kana America ĩyo, gũtikorwo na mathĩna marĩkũ. Ta maya twĩna. Koguo system ya gĩthomo, onakorwo gũtirĩ na irathi na kĩrĩa kĩngĩ, nĩ kũmenywo nĩ is a starting, the longest journey starts the first step. Reke tumenye tũgĩthia tũhĩge twĩkĩte atĩa, tũgĩthiaga na mbere. Tondũ niĩ ona ndarĩ harĩa twamenyanire nawe na ndarĩ bũrũri wĩtagwo India, kũrĩa gwĩtagwo Bangalore. Menyete kũrĩ na the e-learning process ĩrĩa ĩrokuonania we ũrĩa ũreka atĩ electronic learning, atĩ we handũ ha mwana athiĩ ũmwandĩkĩre harĩa anga ciathiĩ ciaikũrũkire hana kĩ, anga volume ĩno ĩkanga maĩ mekaga here and there, akona na kĩ, Na nĩgetha maitho. akagĩa na creativity ĩrĩkũ. Ĩyo. Ĩyo nĩyo gĩthomo kĩrĩa twenda bũrũri ũrĩkũ. Gũkũ bũrũri. Twenda bũrũri ũyũ. Haya, good, thank you. Hau nĩ wacira wega. Ah, he mũndũ wanjũria atĩrĩrĩ, na no wega nĩ atũcokie thutha, hĩndĩ ĩrĩa wakoragwo kwa maĩ rĩ, wanakorwo kwa maĩ Mũno. waregire gwĩkĩra maĩ Ndaragwa nĩkĩ? Wa mbere, reke ndĩmwĩre Niĩ ndiarĩ kwa maĩ ngorwo nĩ wĩra wa maĩ ndarutaga kũndũ kũu. Niĩ ndarĩ mwandĩko wa kĩ? Wa kambuni. Wa kambuni. Niĩ ndarĩ mũruti wa wĩra. Nĩ twanyitana? Mũndũ ũrĩa responsible wa gwĩkĩra maĩ thĩinĩ wa kũu constituency yanyu nĩ mũndũ ũrĩa mwathura arĩ MP. Tondũ wĩra wa MP nĩ ũrĩkũ? Ara represent we interest ya kĩ? Tondũ nginya budget ya kũhĩtũkia maĩ ĩhĩtũkagio ba parliament. Rĩu niĩ ndĩ kũndũ kũrĩa ta ũngĩnjĩra ona ũkĩandĩkwo ta tuge nĩ karani wandĩkwo karani rĩ, kana message ya kũhata wabici twa assume rĩ, ona nĩ wamenya kũrĩa budget ithondekagĩrwo. Budget ithondekagwo the technical committee na andũ arĩa angĩ. Na we ta MP nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩruta wĩra ũrĩkũ? Ũcio no kwa ihinda rĩrĩ ndona tarĩ gavana wĩna maĩ. Ĩhĩ, nĩ nginyagia minister. Na nĩkĩo haha bwana Kamau nĩ njiguire mũkĩmuramura magathĩti, ndaigua ministers nĩ marĩcamonagwo bunge. Rĩu na tondũ minister ũyũ ndathurĩtwo nĩ andũ rĩ, athurĩtwo nĩ the president rĩ, nĩ wega agacamonagwo bunge nĩ MP ũcio ũrĩ kuo, akorio nĩkĩ ndaragwo tekĩrĩte ma maĩ, na nĩ ndahĩtũkirie mbeca cia kĩ? Cia maĩ. Cia maĩ. Yes. Haya, good. Kĩu nĩ wacokia na njĩra njega. Kamau, mũthuri ũcio ti Gabriel Ithũmbi arauga Mheshimiwa Kĩoni nĩ arahĩtia nĩkĩ, na Kĩoni nĩ wĩra wake araruta. Kuga Kenya Kwanza nĩ ya maheni, aragĩria marute wĩra atĩa? Kaĩ matangĩkĩruta wĩra monanie ti a maheni. Ndinona Kĩoni tena mahĩtia. Ũyũ etagwo Ndũng'ũ wa Ndegwa nĩ wa Kĩbĩbĩri. Good. Nĩ oka wega. Niĩ ndauga niĩ ndĩ mũteti. Na Kĩoni na andũ arĩa angĩ. Statement ĩrarĩ ngathĩti-inĩ. Nĩ twanyitana? Na nĩ Kĩoni ũraugire Kenya Kwanza ndĩrauta wĩ? Wĩra. Wĩra wao, na nĩ ya maheni. Na nĩ ndauria atĩrĩrĩ, thikũ 150 rĩ, thikũ 150 rĩ, wĩra ndũngĩkorwo wĩkĩte atĩa? Tondũ wĩra ũbangagwo ona thirikari ĩbanjetaga na mwaka mũgima. Tondũ wĩra budget ya thirikari ĩkaga kuma 1st July up to 30th June. Koguo within that 1 year rĩ, nĩ tũngĩenda kũmenya atĩ 3 trillion ici rĩ, ici ciaheanwo ciahĩtũkio nĩ mbunge rĩ, kana nĩ ciahota gwĩka wĩra ũrĩkũ? No ndũngĩthiĩ tu we tondũ ũrenda o kũhũra kana here and there, here and there, uge atĩ gũtirarutwo wĩ? Wĩra. Tondũ angĩkĩruta mbeca ciake na irĩkũ? Na nĩ hĩndĩ marabanga maũndũ marĩkũ? Niĩ noho niĩ ndiuma na issue. Yes. Thank you mũno. Ngwenda uge ũhoro bwana Thũmbĩ, na wagĩcoka kũrĩa mũciĩ ũkĩmageithie mũno. Angĩkorwo hena ũndũ hihi itanakũria ũngĩenda gũtiga wĩra andũ aya, twĩna ndagĩka igĩrĩ. Oh, thank you mũno mwĩreri wa Inooro TV na bwana Kamau na andũ acio angĩ othe. Na ngakena mũno na nga appreciate, na andũ arĩa matũthikagĩrĩria, aingĩ nĩ makorwo magĩkena nĩ ũndũ wa maũndũ maya tũkorwo tũkĩarĩrĩria handũ haha. Na mũno mũno niĩ kĩrĩa ingĩenda ngiuga ũhoro nĩ anake acio na airĩtu acio matarĩ na mawĩra, acio maranyua drugs, acio marona ta mũtũrĩre ũthirĩte, acio angĩ ndĩmere gũtirĩ mũtũrĩre ũthirĩte, there is a future in you. Na ndũgĩcirie no nginya wandĩkwo thirikari-inĩ, ona we mwenyewe ũngĩaga kũnyua drugs icio na wĩkare ũrĩ mũndũ mwega. Ningĩ gũtirĩ wĩra ũtangĩruta, na ndĩmwish all the best. Na andũ a Ndaragwa nao ndĩmere thank you very much. Na ngĩrĩkĩrĩria no nyenge njuge nĩ ngũria thirikari ya Badilisha ĩrore mairo inya taũni na njĩra ĩngĩ. Nĩ twenda mairo inya, twenda sewerage system, nĩ taũni ira grow by leaps and bounds, na nĩ kwenda ĩrorwo na njĩra ĩrĩkũ. Otherwise na macio manini, thank you very much na appreciate nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ Inooro TV. Na ngakena mũno. Thank you mũno. Hena ũndũ o wa mũico tu, tondũ mũndũ ũretwo Kamau KJ wa kũrĩa Ngereti Factory, harĩ ha projects rĩ, nĩ projects cia iria irathiaga na mbere ikũrũgama kana nĩ projects njerũ president araugire citekwanjio? Wa mbere niĩ nĩ statement ndĩrathomire. Rĩrĩa marĩ kũrĩa akĩheana instruction, tondũ nĩ erire akorwo nĩ ũhoro wa PS wa kana CS wa Treasury Ndung'u athiĩ a reduce mbeca ici 300 billion ahote amenye kũrĩa ĩkũrĩa. Agĩcoka agĩthiĩ akiuga ningĩ project ciambe irũgame. Kĩrĩa itangĩmenya tondũ rĩu kuga, rĩu ndũĩ wa mbere kwambia ndũĩ nĩ gũkorwo machinery rĩ on the ground. No kũndũ gũkorwo ũtarĩ na machinery rĩ, thĩ ndũkĩonania ũndũ ũcio nĩngĩ ũrĩ thĩinĩ wa consultancy. Ngwĩciria hihi nĩ njerũ, no ti iria cirathiĩ na mbere. Kwa meciria. Tondũ Kamau ena kĩeha mũno nĩ tondũ wa barabara ya Mau Mau Road, ngwĩciria ĩgereire kũrĩa kwao. Rĩu ararigwo tondũ gwakĩra ũhoro wa project rĩ, Mau Mau Road rĩ, na ĩkĩgereire kũrĩa kwao rĩ, ngere rĩ, hau naho atĩa? No ngwĩciria toguo woiga, hihi nĩ kwanjĩrĩrio ĩ ũndũ mwerũ, hihi mambe marĩkie marĩa me gatagatĩ kana marĩa marorete kũrĩka. Yes. Asante sana. Thank you, thank you. Thengiũ mũno, ndakena mũno bwana Gabriel Ithũmbĩ. Reke tũkinyie ndereti ĩyo hau nĩgetha tũcanjamũke o hanini tu. Aca hanene, na thutha wa gũcanjamũka tũgũkorwo ngĩthi kũndũ gwĩtagwo Kagũndo-inĩ, nĩ kũrĩa kaunti ya Mũrang'a. Tũgũkorwo na njamba njĩthĩ nĩ ũrathurirwo MC etagwo John Mũkora Ngigĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na kĩndũ thũire no mehemehe.